karibu mwiroreri wa channel ino itu gatho cia mwanya ni gukorwo ukionera video citu thutha wa muigai wa Njoroge gukorwo na igongona inenere uthoni wake na mutumia wake wa keri Queen Stacy na uthoni uria urathietwo na njira nene ni ma celebrities na aini matiganite rio maundu maingi ma muigai wa Njoroge ni makoretwo makiumbuka guku nenda-ini cio kinyaniria na muigai agakorwo agitrend na njira nene muno o ne thutha wa ciana cia muigai wa Njoroge gukorwo ikeigweka igeeka introduction kuri akuraigwikire wanjiku nyingi muno muno makiria na kinyanjui nyingi fiu aria matwitwo ithe na nyina wa muigai wa Njoroge na andu marakorwo magitukanirwo muno muno ni uhoro ucio kuona ona magiciriria hihi no gukorirwo na ciku igiri na kinyanjui igiri kuona muigai wa Njoroge oikaine na atumia eri tu riu ninge ni kuronekire ati Njeri wa muigai nake ndanakorwo agithie uthoni wa nyakia mburi wake na arakorwo aki justify na kuga ati uthoni ucio ndurari wake na koguo ndanakorwo agithie na ndari na uru na mundu kuona onake we ni aracirio riu Martha Mwihaki Hinga ni akoretwo akirekereria ndeto cia magegania na akiaririria maundu megie muigai wa Njoroge na gukorwo akihithuria ndeto ciegie muigai wa Njoroge na atumia aria obite nenda-ini ciake na ndeto iria igucirire andu aingi na Gwot Martha Mwihaki wa Hinga uria augite uhoro wegie muigai wa Njoroge na ekirete mbica yake thaka fiu posti iria igucirire andu aingi augite ati Akukudeja of Kikuyu land. Shiko mkubwa, shiko mdogo, shiko mnono, shiko katoto, shiko wa USA, ETC, ETC. Then kinyanjui wa tatu. Na bado Stacy akona mimba ingine. Na kuambia Billy Kimo ametaga mayai kila kona ya nchi. Nimefanya uchunguzi nikajua akona 8 more women, invisible mothers of all those chicos, pending to be married soon. Sahi akona 24 kids. My bro Muigai, kwani unapenda hiyo sweetness aje? Martha Mwihaki Hinga akiaria atekuhithirira na kuga atendia riketie gutwiria na kumenya ati Muigai wa Njoroge ni ithe wa ruriri runene kuona ena ciana 24 na ona ahiki anana na aria makoretwo metereire ihinda ria urikinye na nigetha makorwo makihikio ni Muigai wa Njoroge ndeto iria ituthurite gicanjama na kugucereria andu aingi aria makoretwo makiruta mawoni mao iguru rigie ndeto ici na oringi gucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri ni kuona video ino na angikorwo ndu subscribe ite kindly do na nigetha edisho the twekira video ni uri menyaga.